Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtatũ ndereti ya BBI ĩkoretwo tũnua-inĩ tũingĩ, ũndũ ũrĩa ũronekaga ũkĩrehe ngayũkano gatagatĩ ga ateti arĩa maramenyitaga mbaru na arĩa mataramĩendaga. Na muthenya wa ira acirithania atandatũ a igoti rĩa gũcokia cira riko maraiguithanĩria mũtaratara ũyũ nĩ wagararire watho na maraũteanĩria. Atongoria matiganĩte arĩa maranyitaga ndereti ya BBI mbaru marauga nĩ maiganĩire na itua rĩa igoti. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte rĩu mekũnyitanĩra na maũndũ ma BBI kũrĩa tu kũrabatarania no na gũtuĩka tiguo mũthia wa ndereti ĩno. Aroiga ciama irĩ na wĩyathi wa kuoya mwerekero ũrĩa mangĩenda kumana na itua rĩrĩ, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ a kĩama kĩa ODM. May not agree with certain aspects of the judgment, but by and large we respect the ruling of the court, and as a constitutional democracy, that is the way we are supposed to be governed. If we have disputes, we have to go to courts, and you either win or you lose, and whatever outcome is, if you are aggrieved by it, you appeal. Mwena-inĩ wake Musalia Mudavadi wa ANC aroiga marĩ na gĩtũmi gĩa gũtĩa itua rĩa igoti, hinya wothe rĩu arĩ werekerio kũrĩ IEBC gũtigĩrĩra nĩ yahota gũkinyanĩria ithurano cia mana waragania cia mwaka ũkĩte wa 2022. All assistance, support and capacity building should now be directed at the IEBC to enable the Commission prepare fully for the elections of 2022. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia augĩte itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko tiguo mũico wa thabarĩ ya BBI. Ngeithi cia Raila na Uhuru akiongerera atĩ nĩ ciahonokirie bũrũri kumana na ngũĩ na kwoguo thayũ ũrĩa wonekete thutha wa ngeithi nĩguo wa bata. ANC supported BBI for its beneficial clauses to Kenyans. When we say it is time to move on, we mean that those non-contentious articles in the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 can be salvaged through a bipartisan, national and parliamentary process. Ona kũrĩ ũguo arĩa marakoretwo makĩregana na ndereti ya BBI matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto no marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra itua rĩa igoti, makiuga itua rĩrĩ nĩ rĩa gũkũra bũrũri ũyũ kuma ũkombo-inĩ wa andũ marĩ na mwĩyendo. The win against BBI and the stopping of reggae is a win to all Kenyans, but the taxpayers' money that were used singing reggae throughout this country, promoting an illegal and unconstitutional document, we will revisit. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.